Noro countdown na Zulu Thiongo nona already ni rwimbo no drama ore rurauga taru rwimbo ru ndaruhuthagira muno go promote kira giako ndatinagia turwimbo ndatinagia tu part twa rwimbo turi afani kauni kamwe ndekirite thiini wa gugathiriria show yako ya Inoro countdown gacoka ngekira gangi Jaruveta saini ya Jarana sweet podi nigwendete kindu wako riri pepe mayaya harusi yetu na yekeke imevunjika Inoro ni undu wa kumenya nyimbo cia Gikuyu ndathire ngikuheo brief ati ino ni computer njeru ndire rwimbo na rumwe you are in charge of the database ya nyimbo menya kuria ukuruta nyimbo cia Kamande wa Kioi cia Kamaru ciao wikire computer ini turahingura station ndi muruiriri wa ihoto cia nyimbo cia Kurino ni ndika memory nyimbo cia Kurino itiahuragwo nyimbo cia Kurino itiahuragwo no he Mukurino umwe ni ngithie ngitetera nyimbo ciake ngiuga atiriri ona Kurino ni mainaga wega reke maheo mweke tito twagire no gukorwo tugithura nyimbo iria njega ni athikiriria reke maheo mweke bahundwo nyimbo tuona ni andu maracietia ri tumenye riu ni ciri kihuragwo ciaga gwitio ri tugitigane nacio na ngiiga wira wakwa hatikaini muno gutetera Kurino ni hindi ndekaga medical appeals na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ interview mũndũ wĩna mwana mũrwaru kana we mwene nĩ mũrwaru ukaigua some very desperate cases ura interview mũndũ ũcio na arenda gũthĩnjwo ekirwo higo ĩngĩ na ndarĩ na mbia na akarigwo ũrĩa gwĩka some of those cases were very desperate and it was emotionally draining gũthikĩrĩria andũ acio no kama iguĩra tha mũno no gakĩgeria ũrĩa wothe ũngĩhota nĩgetha andũ acio magĩteithie Wi mwega mwiroreri wa Kate Infinity ni ngatho muno ni gukorwo ugitwirorera na ngunyite ugeni thiini wa show itu ya muthenya wa umuthi tucerete handu hoikaine ta Savannah Sky Resort na guku mena ground njega muno ungikorwo ukenda gwika uhiki birthday party na graduation oroho mena hall ample parking na nyingi kwina bar gukiri andu aria menda gukorwo makiji enjoy na hangikorwo no wende gukorwo ugika any kind of event thiini wa horo ciao nigukorwo ngikwandikira namba ciao niguo ukorwo ukiaraniria nao na muthenya wa umuthi twina mugeni wa mwanya muno a veteran journalist uria wari among andu aria makorirwo makiambiriria wira kuria thiini wa Kameme FM oroho ari wa mbere gukorwo akiambiriria Inoro FM tukwenda gukorwo tukimenya thabari yake ya umemerekia uria ekorire thiini wa radio na haria agikinyite na koguo ni ngwenda gukorwo ngimunyita ugeni niguo tukorwo tugiteretaga nake oroho ni ngwenda gucokia ngatho kuri sponsor witu wa video ya umuthi wikaine ta Paul Kamau kuma kuria Texas USA ni tukenaga muno riria wakorwo ugitunyitirira riria tugwika shows citu karibu sana mwega muno ni ndakena ni undu wa guka kunjerera ni njitagwo Zulu Thiongo ni njiraga andu menderere ritwa riakwa makandika Z U L na U agire mekagira ara magacia ni ritwa ria Gikuyu ngambera tiga riu ara yo ona Z gutiri no ni ritwa riakwa na ritwa riakwa riu ringi Thiongo riri kang'ong'ori hari iguru ni njiraga andu menderere wega na ndikiri muikari wa guku Juja na ndakena muno ni guka kukinjerera tukita tukenda kumenya thabari yaku thiini wa media no twende kumenya waingirire media mwaka uriku ndaingirire media mwaka-ini wa 2000 na kuingira gwakwa kwa media kwari very interesting tondu ni ndindaga ngiuga ndandikirwo wira ihinda riari very unlikely andu aingi matiandikagwo wira hindi iyo ndandikirwo kwi mweri wa December andu magithi Christmas angi ni go shut down na marabanga kuria meguthie no ni ndaheo wira appointment letter yakwa ni ya 1st December na ni mwaka wa 2000 koguo ni ngoretwo ndi thiini wa space ya media ihinda riu uguo niguo ndaingirire na waingira
thĩinĩ wa media nĩ station ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Ni Kameme FM. Wĩtaki Ndaigirire Kameme ndimumemerekia. Na kuingira gwakwa kwa media ni mwene ni kwa makirie muno. Odi ndamakuka. Ni ngithoma ri university ri ni ndenda gutuika mwandiki wa ngatheti. Unaona? Ndenda kwandika ngatheti. Na nikio andu angi manjiraga ni nyandikaga wega Githungu. And I believe I'm a good writer wa Githungu. Nderiragiria uhoro ucio muno. No riu ndarikia ndionire wira na ihenya. Koguo muthenya umwe murata witu umwe akiuga hena murata we urenda kwambiria station ya Gikuyu na arenda mundu we kwaria Gikuyu na akorwo ni graduate. Riu ngirwo wethie interview. So riu ni ngigithie interview. Na tondu ndikio Gikuyu na ndi graduate iri ti ndigithie interview. Na ndathie interview ri ndekire interview wega muno na ngihetuka. Uguo niguo riu ndaingirire thiini wa media. Na interview yako ni nyendaga kumiheana tondu miaka iyo ndirari uhoro wa miaka 24 no nyonaga tari ira tondu yari njega muno wathia ukanengerwo CD ugekirwo rwimbo CD ni rwimbo rwa mbere rwa Jane Muthoni giaga ina hinya mwithiini wa mwathani ukerwo ri witwe mumemereke thiini wa station uga muini ucio etagwo atia uga ni station iriku uga ni thaa cigana na uge ritwa riaku na kaundu kangi kagikenia muthikiriria ngakiuga ugekirwo ru rwauma ri ugekirwo rwimbo rwa Kamaru ndarita njira no cio waringa murango rwimbo ru kumanda kuohera no kiringa thenge rwimbo ru rwa Fade uguo ukerwo riu uga ritwa riaku itagwo ngania ni thaa cigana ino ni station iriku na kaundu kangi kagikenia mundu rukehera ruu ugekirwo rwimbo rungi rwa muini ungi witagwo Alus Mabele ini aria mari iguru hindi ugatariria riu mundu uyu araku interview atiriri ambiria na rwimbo rwa gospel. How do you transition kuma rwimbo rwa gospel uthi rwimbo rwa dance umero wa dance ukerwa rwimbo rwa high tempo riu icio cia Lingala sina beat very fast ukarutwo hau ukareherwo rwimbo rwa muini ungi witagwo Marvin Gaye rwimbo ruhana kuhorera ona ntaro inginira kana gacungi witagwo Sexual Healing. Unaona? Ukauma hau riu ningi ugatwara rwimbo rungi rwa Ruben Kigame Liko Lango na tirango Ruben Kigame rwimbo ofurani. So nenda kurora uri urahota gwika maundu macio na kana we mundu interesting to listen to. Na ndahetukire interview yo ngiandikwo wira gwa Kameme the year 2000 December na by mweri 22 ndari murihe mucara wa mweri ucio na ngaheo bonus ya Christmas muturire wakwa wagarukire hau. Na ngoria atiriri kahinda kau niko Kameme yambagia? Yes. How was it? Ndigiuga ndari ati the very pioneer ndari aya riu mokire itina ria keri kwi aria moetwo mbere piu mundu ta PM Squared acio nio mambiririe from scratch haria mena ungi wetagwo Njoki wa Ndegwa na ni ahurukire ungi wetagwo Evans Wanyoike riu acio mokite mbere na acio angĩ rĩu a Sabina Gathoni wa Mucomba acio mokite mbere hanini riu ithuĩ na Njogu wa Njoroge twacokire guka o ihinda-inĩ rĩmwe na acio angĩ magĩcokire guka thutha witũ na ni kwari kuritu hanini no njuge uguo tondu niyo yari FM station ya mbere na mahinda macio kwari na president wetagwo Daniel Arap Moi na ni akoragwo agitigira muno maundu maria ataramenya na njira njega ni eciragia ta station iyo ingihuthirwo kumuruta wathani-ini koguo ni undu wa gukorwo tugitigira kana station iyo igitigira gutiakoragwo na news gutiari news ni nyimbo kwahuragwo nyimbo na maundu mangi ringi ma health handu tarahutania na siasa ni ni mumemerekia wa mbere guthoma news in wa station iyo urathoma ri ti ati news ukanengerwo maratathi ati hau uthi uthome u aca ni news recorded sika recorded tondu ndungitrustwo muno
ndugatuhuke ni undu uria kwari na guoya ihinda riu ndenda muone uria twaikaraga na hindi yo ndathomire mohoro macio ri mohoro macio mari he mutino wekikite kundu na guku Ikamba cukuru ikahia gwetagwo Changuli cukuru gwetagwo Changuli ikihia na gukihia ciana thini wa domu iyo riu news icio cikandikwo ugathi ugathoma cigaikara cikiranaga ukahora kahora the next time ndathomire mohoro ni September 11 bombing ya kiria yekitwa America in the Twin Tower kuria New York ndegere yathire kigutha nyumba na gukiripuka mwaki na gukia ni maundu ma Al-Qaeda kuma hau ri gwituika station ri no thomage mohoro ona tutakumonitori twakambire guthoma mohoro na njira ya muthemba ucio koguo ni kwari na guoya ucio mahinda macio na there was a lot of ni kwagire na growth nene muno ya station iyo being the first FM station ati ni uraigua station ira memerekia 24 hours ikihuraga nyimbo iria wendete ukagia na atarani ukagia na memerekia fresh uraigua ndu ucio no warehire a lot of excitement that is how it was. Okay. Gucokia thutha hanini ni mwaheo go ahead ni thutha wa thirikari guthuthuria uria mukoretwo mukianka kana aca ndiandiku ikagio muti ndiandiku Tuto ntu na twagoma mohoro ma mbere na atire tugwathie tutinakorwo twagoma mangi tutinakorwo riu tukiuga atiriri ni tuku station ino ni kwambiria guthoma mohoro no tuthiage tucemete tukatikaherage mohoro maya magikorwo mena uritu muna tuthiage tucemete uguo tucemete tugikora ni tuingirie thini wa mohoro macio program ya radio idio ya nanatia program cia radio ri no ithu twathondekaga program uria riukaga riu reke tuge mundu ta Gathoni wa Mucomba ahetwo show itagwo Canjamuka riu ni uhoro wake amenye uria rikaga Monday Tuesday Wednesday uguo wagathia ka segment maundu macio no nyende kuga atiriri station ino itagwo Kameme yathondeketwo na muhanire wa station ingi itagwo Capital FM mwe Capital FM tondu mwene station iyo ya Kameme ri na mwene Capital FM wetagwo Linda Holt mari ndugu muno okay so ni ma exchange ideas of how to run a station koguo mukerana Monday turikago Tuesday turikago in every show maka segment show na mathaa oko ina mathaa matatu ri koguo ithaa ria mbere ndirehaga ndagitari Monday ithaa riri ringi ndihuraga kina ithaa riri ringi o mundu akagia na idea ya kiria rirehaga every day thini wa show yake that is how programming was uwe na show yaku ri ya Kameme ya mbere tiga kuthoma mohoro riu ri ndiambire kuheo show ndambire kuingira mwena wa witagwo creative creative ni guthondeka commercials na go voice okay nida he muthuri ndagwire moko-ini make witagwo Umari Abdalla akinyonia muno go craft advertisements ya radio na muthuri ucio niwe wanyonirie creativity ya guthondeka commercials na undu ucio kinyingira thiini muno ni ndandikaga script ici cithomagwo classified kana commercials na njiraga classified ni ya ciugo 30 uthiete muno ni ciugo 33 na ni ukaga kahana tari kumakira ugikorwo wandika script nene gukira 33 words ni ukaga kura can you edit nyamu ino uke ciugo 30 tondu radio twendagia airtime ugikorwo ati riu no wahe mundu ucio space nene ri na ndana kuri hari you are wasting airtime which is a very valuable resource riu mari ndimucokagiria ngatho muno tondu nianyonjie maundu macio ati riu no undehere booklet nene ina information no kira go extract how the information iraiganira 30 seconds riu ndacokire kuheo show baadaye na show ira ndaheirwo mahinda macio ndaingira thiini wa memerekia ri one of presenters wekaga show agikorwo ni agia na mweke wa guthia America ngiaja weka show yetagwo Thandi cia Kameme
ngaja gwika show iyo yari ya Sunday afternoon na okuga tagati-ini ngaheo show ingi tukako host na Evans Wanyoike show yetagwo Riruka gicoka ngiheo ingi yetagwo Kameme Country ndari amanga aria mekaga Kameme Country ndi mikite yakoragwo ya Sunday utuku. So I have done shows ya muthemba ucio. That is how I got into gwika riu show. Okay. Yes. Ikaran wahetwo show cigana in a week? Ndakoragwo riu na icio ciari cia Sunday. No igwa muthenya Monday to Friday ndiraruta wira wa creative. Okay. Ndaruta wira wa creative. Gatinda ngithondeka commerce. So station iyo ni yagire na ngumo nene ri. Advertisers ni mokaga na njira nene kwenda ku advertise products yao. Koguo it was a full time job guthondeka commercials. Riu to Omari Abdalla ni akinyonagia uria commercial githondekagwo na tugikiambiriria riu naguo muthenya wa Sunday ngoka ngeka Thursday na ringi ngeka Kameme countdown utuku. Okay. Yeah. Kameme uikara kahinda kaigana atia? Kameme ndaikarire miaka 2 na nuthu. He undu ngidacokire gwika o ku Kameme-ini. And I have a confession. Ni ngigira kwa radio. Ni ndioi nyimbo cia Gikuyu. Ndia cioi. Ndoka kumenyera ku. Nundu wa gukorwo ndira interact nacio o muthenya. I knew a few, no ndingiahotire gukwira ati ona ruru initwo no. Aca. Riu Evans Wanyoike niwe wanyonirie maundu macio. Evans Wanyoike nundu nitoikaraga nake show ini itagwo Riruka. Akinyonia ndari andu aria metagwo a shadow presenter. We hau wonage uria areka nundu wa kugia na interest. Riu gwituika atiriri aini marehe nyimbo ri ni marirehagira ngacithikiriria. Nona? Ngahota ku identify rwimbo ruru rungikirwo ha rungikirwo ha uguo ndakora rwakoragwo na cabinet haria fairo cia nyimbo ciekiragwo. Rwimbo rukaga rwina cassette kana ringi DAT ndiga tape gakoragwo he kanini. CD ciacokire gutukora ku aini aria mari na CD ni anini. Cassette niyo yakoragwo ku imwe yakoragwo ina mukwa wa black yetagwo master na DAT digital audio tape na riu CD cigicoka gukathutha. Riu ndacioyaga ngaciga handu. Koguo aini aria aingi mainaga mahinda macio marutaga nyimbo ni makoraga makauga ndenda unjikire rwimbo ruru computer-ini. Riu ni ndaciikagira. Riu ni ndakihetwo responsibility ya kuigaga nyimbo icio handu shelf-ini na wenda rwimbo rwikirwo computer ndathianga rurutaga kurehera physically ukarwikira. Ndirabemerekia ndireka creative na ndiraiga shelf yo ya nyimbo. Within 2.5 years ndamenyete nyimbo nyingi cia Gikuyu. Miaka 2 ni yathira. Ugucoka urorera. Ire-ini riu ri Kameme ni rwa growth ni kwageire na uhoro wa kuhingura wabici Nyeri. Tondu kwenda mashabiki marenda guka kugura kadi cia ngeithi ni kwari na uhoro wa kadi cia ngeithi ciandikagwo na moko igatumwo na poster kana na ngari cia 2NK igoka Nairobi ikoyo kuma Tirum igatwarwo Kijabe Street igoka igathomwo radio-ini okorwo wikurito gutiari na thimu. Kadi yo ndego ciringi 50. Na ni kwari na Salams Clubs atiriu ithu tukoragwo Umoja Salams Club, Pioneer Salams Club. Ikundi cikeyunga ni ta WhatsApp group cia kiriu. Ati ni murageithaniria riu ku wageithio ni ukageithio cio ngi wageithio riu gukagia na uhoro ucio. Riu kadi ni ciaguragwo na njira iyo. Tondu mashabiki ma Nyeri ni mari maingi muno ri na advertisers aingi ni maumaga Nyeri. Gwituika tuhingure wabici ku. So I was one of the people that mathire kuhingura wabici ku na ngirutwo riu mwena wa umemerekia ngitwaro mwena wa marketing. Ngithie ku mwena wa marketing na ngikara ku ihinda inini ukihingura station yetagwo Inoro. Gathoni wa mucoba kiuma Kameme agithie Inoro niwe wanjitire akinjira riu ri gituthie kuria kwa hena station gukwira ambiriria uka turutaga wira guku. That is how I shifted.
Ni waingira kwa Inoro wathie nakwo kwambiriria kire gatumire gathoni anjite ri ni gukorwo ati nindiramenya nyimbo nyingi cia Gikuyu na ni menyire nginya aini within those 2.5 years na ndia cioi. No Evans nyarutire wira munene muno wa kundora River Road. Muthenya wa mbere andora River Road ndacemania na Makivi James, semania na Jimmy wa Uni na Sami Muraya haria Sagret Hotel akijira iwe anini kono ine itero rwimbo rwitagwo jeka na jeka furora itire maruru riu akanyonia unake no ine itero rwimbo rwitagwo uguo airitu roiko riu gageja ukimamenya ndaigua marito macio ngatheka muno ya mori ati ngaigua ati Makivi James riu ni ndagucemania na mundu amuthemba ucio ngeja kumenyana na ini acio na gakirwo riu ino ni nduka ya Sami Muraya wenda rwimbo no Sami Muraya urigiraga haha guku nikuo kwa Murimu James Bogwa ino ni studio ya Kigia kuna nikuo kwa Musaimo kuna nakuo nikuo kwa uguo ngimenyana na andu acio na nduka ciao na kiria na kuria guothe makoragwo ngeja gutuikanagia kuu gathoni anjitire kwa Inoro ni undu wa kumenya nyimbo cia Gikuyu ndathire ngikuheo brief ati ino ni computer njeru ndire rwimbo na rumwe. You are in charge of the database ya nyimbo. Menya kuria ukuruta nyimbo cia Kamande wa Kioi, cia Kamaru, ciao wikire computer ini. Turahingura station. Ugo ndathire. So wathie kwambiriria from scratch. Rwimbo ruria rwa mbere rwekirirwo computer ini ya Inoro ni ndekirio. Hindi yo CD okoni ya nyimbo 12 na o rwimbo runa ndeka 5 icio ithu ti ndeka 60. Hindi yo rwimbo rwekagirwo in real time ati rwimbo no mokaru-ini ruothe nigetha rwikire computer ini titari uria urekira atini koguo riu ni ndaraga kuu station ini iyo ngikira nyimbo nigetha tukorwo tuna nyimbo cia kuigana na tondu ni urenda kurikio ndu ucio na ihenya twararaga kuu sacrifice nyimbo guthi gucicaria kuria Rivaru ni cia kuheire chari asa it was very easy ndamenyanite na ini aingi kahinda kau riu agikorwo ni Albert Gacheru wa maitu ni njui nduka yake ni njui production ciake ciothe no producete rwimbo rwitagwo na no producete Miri wa Boy no producete ngania kugo athi akanegera production ciake ciothe cia aini aria a producete hamwe na ciake gathigwa Peter Kigia ni ari nduka na ni ari studio akanegera production ciake ciothe gathi kwi Musaimo ni producer akanegera nyimbo ciake ciothe so it was very easy na tondu ndirake mamenya haria makoragwo ugathi ugekira nyimbo icio that was the iyo niyo da prepare go kuria gwa Inoro no gwa Kameme nigetha ngathi kuria kwa Inoro so it was quite easy riria wathi ko approach tugeta producers aya makuhe nyimbo ni kuri horari hakana marakwe free nyimbo ni free ni free you know ni rabatara nyimbo ciake ci we ni rabatara nyimbo icio muhure station ini yanyu nake ni rabatara nyimbo icio cihurwo nigetha a make sales marketing koguo it was free ni rava you need each other riu ni ndathiangagira nyimbo ku ndarandiha na ndiramuriha tugagithi tukahura nyimbo riu ni wagia na database yako na ni mwahingura station ugukorwo ukirehe gipindi kiriko riu ratwekire ri ni twambiririe riu ona gwetha amemerekia mwamba kuigwa murie mwathi andu etu ithe tukiatha amemerekia na muikare thi mumenye ni show muri ciitaga atia mucihe maritwa yes riu twagikara thi tukauga riu rucini ri mugira tumite atia so you come up with the au ndona mwena uria ndari mwena wa creative so ndahuthikire muno kurehe nginya ciugo cia uria show ingitwo na tukiambiriria no tukianjia ku recruit amemerekia ona njire yo riu ni nda recruititwo nayo ukona mundu kana no ahote ene station njeru kiambiriria ri ni hagiaga na mwamba kuhura nyimbo continuously mutekwaria andu makaigua hena station iranyitira haha 98.9 ndiwe kihura nyimbo njega na mutiraria kana station irahingura so akorwo no wende gutuika mwemerekia ni wa miethaga ukaja ni muiguite ira ni meko uhinde makaja kwaria ri ni mukamenya na ni mugatengera ku kugo andu ni momerehire utikire social media andu makakenja kwirehe ukona rifarine uma na kukwa agoka kona uri ogire uma muge kunjo agoka so andu magigiuka tukianjia kuma recruit
na tukama sign show riu gwagithire uguo au no twambire riu ukimemerekia riu ku kazene gakuinoroka kuhana ate. It was the most interesting journey thini wa umemerekia wakwa. Ona ndabada huthika ku recruit andu na ku craft shows ya station. Gathoni niwe wari now the head of the station. None ajihokagira maundu mange maingi na hindi atari kuo nini atigaga riu mundu uria angihokera andu acio toni ndirakimamenya wega nyakindigaga ku ngahana tari ni ndiramu deputize for that period. Ni uria ndekire ri ndaugire nundu wa gukorwo station ni hari a very integral part of broadcast itagwo creative andu matamenya uhoro wayo na njira nene. Iyo niyo ndaiguaga ni strength ya kweri. Ngiuga ni ngwenda gukorwo ndi wa creative. Nona guthondeka promo cia show. Guthondeka nyamũ ingĩ twetaga montage ikindu ni show urenda kugathiria show ati Gathoni wa Mucomba nyari kurehagira show itagwo hagaria rucini tumaundu tuu ni ndendete muno guthondeka maundu macio. Ngakorwo riu ndina guku background no ngiuga ni ndenda ndikae kugurira ritwa ria kwari ni heagwo show ya Saturday ngimita Inoro Countdown ndarehaga nyimbo itarĩrĩro rĩa nyimbo 10 mwaki cia kiumia kiu ngimagania maita matatu ngiambĩrĩria ndaingĩra thaa 4 rĩ ndahũraga nyimbo cia aini aria matari maiguĩka handu ni ũrarehire rwĩmbo rwaku no tũtikũĩ tondu riu ũngĩaga kũhũrĩrwo hau ukamenyekera ku ngametaga aini aria marethegea ithaa rĩa kuma thaa 5 nginya thaa 6 ngatarĩra nyimbo 10 iria hũrani niguo ndaciĩtaga na kiugo hũrani ndokire nakio gatara kuma 10 9 8 nginya number 1 then gacoka ngagĩa na interview na muini kuma thaa 6 nginya thaa 7 ka interview ainia ndasi tugakorwo na 1 hour makaheana uhoro wa uini wao that journey for 1 hour na show yo kigĩa na ratings ya igũrũ muno makiria nda interview ile aini aingĩ muno during that period na ukigĩa na a lot of insight ya uini thĩinĩ wa bũrũri no hindi yo ndireka maundu ma creative thiko ici ingĩ. That is how ndakĩingĩrire kũu. Ni kurehe nyimbo ici urauga ici 10 ri ni wahuthagira gacira kariku nigetha umenye ni nyimbo iriku irendekana muno. Hindi yo ri ona gutikiri kuragĩa na thimu na njira nene na ki so uria mundu ekaga ri ni ugathikiriria station iyo no riu ni station iyo na ni kamithikiriria ukaigua riu rwimbo rwa ng'ania ni rurahurwo muno o muine ingira ni ararwenda muno kana mashabiki ni mahuraga thimu maka request nyimbo no nyende rwimbo rwa Sami Muraya rwitagwo ona no nyende rwimbo rwa Ayuni rwitagwo ona kamande wake uguo rwimbo rwa Kamaru so through that ukamenya ni rwimbo ruriku rugikorwo rwina ngumo ihinda-inĩ riu so the whole week waikorwo githikagiriria station you just come up with a playlist yo ya nyimbo icio cingĩkorwo ciĩbangĩte so ukacihũra riu na ona uri okuu ri no urona andu ni makwandika ringi message aria mena thimu ukaigua ukahota gu pick a few. It was generally guesswork. No onaga hena likelihood that about 90% it could be the truth. Ono gutira no verifiable gituma umenye ruriku. Yeah. Na uga kwina aini aya upcoming ni guthegea. Ni uriku uri warehe ukona ni eka wega muno kana ni amukirwo na njira njega o turi oho no nyende kumenya aini aya wana interview ni uriku wana interview kaigua ngoro yaku yake na muno kira giatumire njuke na show yo itagwo aini aria marethegea ndeyuririe atiriri tungitura tuhuraga nyimbo cia aini aria moikaine ri ndrongerera value nene mutunde-ini wa muini ucio tondu already ni oikaine niwe witagirwo ndasi to ni oikaine mundu uyu nigetha akoima gicagi kwao ri na ni muini ri akamenyekera ku ngiuga njuke na segment iyo nigetha nao mahote gukunuka mahote kuonania kiheo kiria mena kio na tondu tukiri na forum iyo ri tukimahe ngiuga aini aria marethegea gwithegea riu ni ntaro ina ruku karuongerera mwaki ucio gakorwo wi munene ni ndokire na undu ucio ni warehire aini aingi thiini wa
wa bururi uyu aria ingihota kugweta haha ni umwe ni Dennis Mutara. Ona Dennis Mutara. Dennis Mutara hindi yo ari Kiambu endagia matunda. Rwimbo rwake rugiuka ngiruoya ngiambiriria kuruhura. Ngai yange kiuga ni ukugia gutiri ongerigereria angiuga ni ugwiturira. Nona rwimbo ru rwamenyekeire hau. Dennis Mutara noe baugire atiriri riu rwimbo rwakwa ni rumenyekire rweherie rwa ha aini aria marethegea tondu riu ni ruthire biu owe mwene augire eherio ni rumenyekire na hindi yo rwimbo rwahurwo station teo rwagiaga ngumu muno akendia kaseti nyingi ni endagia kaseti nyingi muno makiria kwina ini angi taru he muini witagwo Peter Gitau Joshua niri nene ritwa ria Mwathani Jesu aini a muthemba ucio na angi aingi ni mamenyekeire thiini wa kundu ta kuu aini aria marethegea ihinda-ini riu andaci aini a gospel atukanagia othe ngamahurira na aria moyo horo ucio ni maui aikorwo wateithĩkĩire hau na ndirakũgweta onawe nũĩ aria wateithĩkĩire koguo ni aini aingĩ mũno wanateithia he ũndũ ndekire na nĩ ngũgwenda kũgweta ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa akũrinũ nĩ njugaga onokorwo ndiganagwo mũno ndĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia nyĩmbo cia akũrinũ niĩ ndĩ kameme-rĩ nyĩmbo cia akũrinũ itiahũragwo nyĩmbo cia akũrinũ itiahũragwo no he mũkũrinũ ũmwe niĩ ngĩthiĩ ngĩtetera nyĩmbo ciake ngiuga atĩrĩrĩ ona akũrinũ nĩ mainaga wega reke maheo mweke titũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthura nyĩmbo iria njega nĩ athikĩrĩria reke maheo mweke mahũrwo nyĩmbo tuona nĩ andũ maraciĩtia-rĩ tumenye rĩu nĩ cirĩ kĩhũragwo ciaga gwĩtio-rĩ tũgĩtigane nacio na ngĩiga wĩra wakwa hatĩka-inĩ mũno gũtetera akũrinũ na nyĩmbo cia akũrinũ cikĩambĩrĩria kũhũrwo nĩ gwatuĩkaga matirĩ quality njega ya rwĩmbo na rĩngĩ mainaga nyĩmbo makahũrwo gatarama gaka ga kũhũrwo ũguo na kamũtĩ koguo nyĩmbo icio nĩ ciambĩrĩirie kũhũrwo ndoima ndathiĩ kwa Inoro tondu harĩa rĩu ndĩrĩ na niko na usemi mkubwa ngĩtwara o advocacy yakwa ya nyĩmbo cia akũrinũ nĩ ndokire na show igĩrĩ cia gũtetera nyĩmbo cia akũrinũ ĩmwe-rĩ ndamĩheire mũndũ wĩtagwo Rifari mwenyewe hĩndĩ ĩyo eĩtaga mũkũrinũ ngoro ndarĩ na kĩremba no ngoro yake ena kĩongoro ngĩmũhe show ya mathaa matatũ ahũrage nyĩmbo cia akũrinũ tondu niĩ ndendete nyĩmbo cia akũrinũ mũno ona rĩu nĩ ndĩciendete ngĩmwĩra rĩu we hũraga nyĩmbo cia akũrinũ hau ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ Martin wa Janet mwanake mũnini mũno nĩ ndonire mũthenya ũmwe akĩhũra gatarama gaka arĩ na gatarama kanini ta ka mwana ta kahĩ gaka kamũrata ga karangu gaka getagwo Maina nona gatarama ta kau nĩko Martin akoragwo nako rĩu ahũraga ũguo na akaina wega mũno Martin tũkĩaria akĩnjĩra ena kĩheo no aine nyĩmbo mũno ngĩmũhe show ya Sunday rũcinĩ 5 am thaa 11 akĩmĩta kwarahũra gĩkũrinũ mena mũturi wa mũirũ every Sunday nĩ okaga kahũra nyĩmbo na andũ makĩenda nyĩmbo cia Martin mũno ni ũhoro wetagĩrĩrwo mũno nona kũrĩa ndahe Rifari na ndahe Martin wa Janet akũrinũ ndamateteire na njĩra ĩyo na nyĩmbo ciao cikĩarahũka na njĩra nene na cikĩambĩrĩria kũhũrwo across the shows ona na kũrĩa kameme nĩ ndatigĩrĩra atĩ nyĩmbo cia akũrinũ nĩ cianjia kũhũrwo ta rĩu mũndũ onaga rwĩmbo rwa mũkũrinũ ũguo ona ruoka akarũ dismiss no nĩ ndoigire nyĩmbo icio reke iheo its rightful share thĩinĩ wa playlist aini athikĩrĩria nĩo mathuraga rwĩmbo rũrĩa rwega na rĩu kuma hau nĩ kwagĩire na warahũku mũnene mũno wa akũrinũ nĩkĩo ũrona rĩu mahana ũguo mahana makoragwo kuo nĩ wega history ĩno kũmĩiga on record nĩgetha ũndũ ũcio ũririkanagwo na nĩ ngũrĩte kĩũria kĩa nĩ mũini ũrĩkũ wana interview na ũkona interview nĩ yathire nĩ Kamande wa Kĩoi Kamande wa Kĩoi ndamũ interview ire mũthenya ũmwe akoretwo aruta rwĩmbo rwĩtagwo gĩthurwa rĩ gĩakwa
ndagũrĩte na thĩna oire ogĩgĩtua gĩa gũthamba gĩa nyũmba ithurwa rĩkĩarĩ mĩhuko 45 noro mũhuko ndaikagĩa gathumuni. Rwĩmbo rũu rũkĩhit mũno. Kamande ndamwĩta-rĩ tũkĩarangia nake nĩanjĩrire history yake nĩ wakuma na gũkũ Kabiti ona nĩ arĩ mũborithi. Na Kamande asainĩtwo rũhonge rwa tagwo K9 unit. Aya borithi ici cithiaga na ngui. Andũ arĩa angenirie-rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ he handũ hakinyire akĩona wĩra ũyũ wa ngui ndũramũka wega nĩekwenda gũtigana na mũhoro ũcio na atigane na ũhoro ũcio wa thigari. Ngĩmwĩra rĩu wekire atĩa? Niĩ thiĩte ũguo twĩna patrol ngui mamĩtaga officer twĩna officer ũyũ ũngĩ-rĩ na ngui nĩkoragwo ĩtĩrĩinĩtwo ĩngĩrwo rĩu nyitang'ania nĩkũmũnyita ĩngĩrwo ikara thĩ nginya harĩa njũke nĩndĩroka. Atĩ athiĩte ũguo-rĩ erire ngui ĩyo sit. Ngui ĩyo ĩgĩikara ũguo. Kamande agĩthiĩ athiĩ nĩamenyaga rĩu niĩ ndathiĩ biũ na ndatiga wĩra. Ndamũrire atĩrĩrĩ ĩ ngui-rĩ wacokire gũgĩthiĩ atĩa? Akĩnjĩra ngwĩciria ĩrĩ oho. Tondũ ngui no mũhaka ĩheo instruction ingĩ nĩgetha yehere hau. Rĩu anjĩraga ndamenyaga ũrĩa gwathire na ndoĩ kũrĩa ngui ĩyo yathire no we nĩatigire wĩra na njĩra ĩyo. Ũndũ ũcio nĩwangenirie mũno makĩria. Acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nona nguo ici twĩkagĩra ici atĩ nĩ wega gwaku mũciĩ ũgĩe na handũ ga section thĩinĩ wa nyũmba gwaku ũngĩmĩtua archive kana museum ya kũigaga nguo ciaku iria ciakũra mũno iria ũtarekĩra rĩngĩ because nĩciheanaga rũgano. Tarĩu nĩngaririkana gathuti gaka nĩko one interview nako gũkũ Savannah. Nĩngaririkana we nĩũkaririkana gaka kangĩgakũra nĩko gatuĩkire nĩko wekire Zulu Thiong'o interview. T-shirt ĩno you know atĩ kĩratũ kĩrĩa wathire gwetha wĩra nakĩo kĩogomete atĩ kĩrabatĩkĩra mwena wa Tani Boy nĩguo njiguaga makiuga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wonire wĩra no kĩgacĩra. Kĩremba kĩrĩa wainire rwĩmbo rwaku rũrĩa rwahitire ũrĩa kĩagacĩte ndũgagĩte ona kĩagaca kĩige handũ atĩ ngĩshuti rwĩmbo rwetagwo Billy Shiba ndarĩ na kĩremba gĩkĩ. Nona atĩ ũndũ ũcio nĩũkenagia Kamande wake oi mũno atĩ rĩu arakaraga tondũ gĩthirwo gĩake kĩrĩa kĩarĩ na mĩhuko 45 mũtumia wake akĩoire agĩgĩtua duster. Rĩu ũndũ ũcio nĩwarakaragia Kamande atĩ woire ũgĩtua duster handũ ũkĩige handũ hega na ndacivaga o mũthenya gathumuni koguo icio nĩ ciringi 22 na thumuni. Nona tondũ kĩna mĩhuko 45 ona nĩakaga mathabu macio kauga o mũhuko gathumuni-rĩ nĩ ciringi 22 na thumuni. Koguo ũndũ ũcio nĩwangenirie mũno na Kamande mũngĩikara nake is a very hilarious character. Kamande angĩtwo atĩ rĩu ndĩrenda mũgeithio nĩ Kamande wake oi oyaga microphone akamĩroria mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa ũtararia mũranjigua mũkama mũgatheka na nĩ mũndũ very hilarious. Ni ĩyo interview nĩyangenirie mũno ndatindire ngĩtheka ndaumire hau nyumĩte mbaru. Tũrĩ hau ha interview-rĩ nĩ interview ĩrĩkũ ĩngĩ ũrĩ wakorwo ũgĩka ĩko emotional mũno? Interview interview cia ini citiakorwo ci emotional ciakoragwo ci cia no yo ini nĩ ũndũ wa gũcanjamũra but nĩ ndaneka interview ingĩ outside rĩu show ciakwa especially hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kũ interview reke njambe heane kaũndũ kangĩ kangenirie mũno tũtanauma hau. Rekire ũguo he mũini mũtumia ndikũmũgweta rĩtwa rĩake. Hĩndĩ ĩyo no kwarĩ andũ aya ta inyuĩ mumetaga bloggers no kwarĩ andũ acio no rĩu acio marutaga wĩra na kanua matiandĩkaga handũ na matiĩkaga atĩ rĩu nĩmagĩ walikuwa wanaeneza uvumi nĩeragwo atĩ nĩmakoragwo na ng'ania kana nĩmakoragwo na ng'ania mũini ũcio mũtumia. Rĩu ndekire ũguo twĩ show-inĩ thĩinĩ-rĩ o ndĩgĩciragia atĩ nĩ wega mũno ndĩreka-rĩ na microphone cioni-rĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ ngwĩciria Wairimũ no nyende ũtherie ũhoro ũyũ atĩ nĩ mwakoragwo na mũndũ wĩtagwo Zulu Thiong'o. Rĩu-rĩ andorire ũguo agĩikara ũũ ngĩona kanua gake nĩ kahang'i ngĩmwĩra ndĩrenda we ũnjĩre kana nĩ makana nĩ mahe. Rĩu ararigwo ekũnjĩra atĩ ndũhorie microphone ngũhe ũma wa ũhoro.
Oi karire hangite ate. Uguo na Na niki understand mundu uyu ndobire kurithuhanira tondu ndamwira ndenda unjire nake riu kanua ikarire ate. Ndazokire ngithoma rimwe mundu ndarenda the direction I'm taking. Ngĩamba ngĩbĩndi microphone ngĩkĩra rwĩmbo rwake igũrũ ngĩthiĩ na mbere kũina kĩuria kĩu tiga kũnjũria kĩuria kĩu wanjũria ũguo nĩkĩ akĩrakara mũno na agĩtuĩka rĩu nĩ gwakoragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio atĩ nĩ wega gũ prepare each other hĩndĩ mũreka interview na tarĩu he mũini ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ njiguaga ũkĩũria andũ ũhoro wa gĩthomo niĩ hau ha gĩthomo ũrũge tondũ niĩ na gĩthomo nĩ tũranĩtwo ruga hau ndũkagwete gweta ndauma mũciĩ ngĩũka Nairobi rĩu hau hangĩtigana na rĩu ũgatĩĩa ũhoro ũcio no rĩu maũndũ marĩa makoragwo me very emotional nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndekaga medical appeals na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ interview mũndũ wĩna mwana mũrwaru kana we mwene nĩ mũrwaru ũkaigua some very desperate cases ũra interview mũndũ ũcio na arenda gũthĩnjwo ekĩrwo higo ĩngĩ na ndarĩ na mbia na akarigwo ũrĩa gwĩka. Some of those cases were very desperate and it was emotionally draining gũthikĩrĩria andũ acio na ũkamaiguĩra tha mũno na ũgakĩgeria ũrĩa wothe ũngĩhota nĩgetha andũ acio magĩteithĩke kana ũgatũma mũndũ athiĩ eke interview arekũrehere gaclip kau agathikĩrĩria ũkaigua tarĩu ũkorwo nĩ kana tarĩu kana keho twa interview ĩte ko kana nĩko karehoera msaada nona akauga njĩtagwo Wairimu ũguo rĩu ũkaigua ũhoro ũcio wĩ very emotional na ũkahutio mũno ngoro yaku so nĩ twageragĩra maũndũ ma mũthemba ũcio. No nyende gũkũria tũrĩ o hau ha interview ũrĩ weta mũini akaga gũka kana agakwĩra ndangĩenda gũka show-inĩ mũini ũmwe tu thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo ndakoragwo kũu ngĩka show ĩyo rĩ he mũini ũmwe tu nowe ũtokire netagwo Kariũki wa Kĩarũtara no njuge ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhoro wa ma no anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ twakĩarĩtie na thimũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda woka he show njĩkaga aini ngamarehe makaria ũhoro wa mũtũrĩre wao na kĩrũgano rwa ũini anjĩrire atĩrĩrĩ we endaga gũthiĩ interview hĩndĩ ĩrĩa ena rwĩmbo rwerũ arutĩte aini nĩ maikaraga rĩngĩ mũno mangĩkaruta rwĩmbo rwerũ rĩu timo na njĩrire nĩ ikaraga mĩaka 5 kuma waigua rwĩmbo rwĩtagwo he rwĩmbo rĩga kũruta nguru nĩ ti ndũrĩa kũigua rwĩmbo rũngĩ rĩu nĩ maikaraga onacio hĩndĩ ĩyo nĩ maikaraga rĩu Wakerũta aranjĩrire ndekwenda gũka interview tondũ ndarĩ na rwĩmbo rwerũ arutĩte na rĩu ndokire na ngĩkĩrespect ũguo akĩnjĩrire aya angĩ othe ndetaga othe nĩ mokire ũcio nowe itahotire kũ interview mahinda-inĩ macio aya angĩ othe aini arĩa mũndũ wothe wainĩte mahinda macio mũini wa ndaci ndahotire gwĩka interview icio ciothe Uko ndĩrahĩtia ndĩrona we tarĩ we warĩ wa mbere kũ interview the late Mwarimu George Wanjara. Nĩ niĩ Mwarimu twacemanirie nake eka mwana kanini na arĩ very shy. Mwarimu ndangĩakũrorire ũguo na maitho aca arehirwo tondũ kaingĩ nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio River Road waina-rĩ andũ arĩa magwĩkire backup arĩa makuonire studio kũrĩa warutĩra acio no makuonagia station kũrĩa ĩrĩ. Mwarimu George Wanjara arehirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Joe wa Mathĩna my dear bottle ũcio woinĩte rwĩmbo rũu gacubaga kwa rwĩmbo rũu nĩwe wamũrehire makuĩte CD akĩnjĩra rĩu mwanake ũyũ nĩ arainire nĩ Mwarimu ũĩ na tũrenda mũhuragĩre rwĩmbo rũrũ rwake nĩ rwĩmbo rwega nĩ rwĩmbo rwega na nĩ ndĩramwĩkire backup na ararekondeire kwa ng'ania okay sawa. George Hiro ndangĩinamũka arorete nĩ already aingĩrio nĩ Mwarimu nĩ mũrutani aingĩrio thĩinĩ wa ũndũ atĩ rĩu nĩ agũcemania na mũmemerekia wa radio andũ arĩa aiguaga nĩ acemania nao nĩ araconoka rĩu akoragwo ũguo George ũguo no ngĩmũrora nĩ mũndũ arĩa acai no hĩndĩ ya rwĩmbo rwake ndakũhe andurecia ũguo rĩrĩa rwahitire mũno rĩ na nĩ rwakoragwo rwĩ top thĩinĩ wa chart ici ndĩrakwĩra cia Inoro Countdown nĩ ndakĩhotire kũmwĩtara ngĩmwĩka interview na akĩhe rũgano rwarĩ rwega mũno ũrĩa agĩthomithagia na gũkũ ona address icio heanaga
nĩ nya ithatũ mũgwanja ĩyo arĩ address ya view ũngĩandĩka marũa megũthiĩ na kũu Gaicanjirũ ndigwĩciria nĩ athire interview kũndũ kũngĩ. I don't think so. No, hihi nĩ agĩthire thutha ũcio no nĩ ndakĩrĩ wa mbere kũmũ interview thĩinĩ wa radio. Nĩ kaũndũ karĩkũ eroreri matoĩ kana ithuĩ tũtoĩ kegiĩ mwarimũ we akorirwo agĩkwĩra? Ndingĩririkana tondũ ndĩraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ. Ndingĩririkana interview ĩyo ũrĩa yakĩhanaga. Ndionire atĩ ũndũ ingiuga ũndũ peculiar. No ndiũĩ wĩtĩkio wake wakoragwo ũhana atĩa wa mwarimũ, but we can he kĩndũ gĩtagwo deduction, you can deduce. No ndarĩ mũrutani. He kĩndũ gĩtagwo deduce. Rĩu maũndũ maya ndĩraria no deduce ũgerie kũgerereria. He rwĩmbo rwake rũinagwo atĩrĩrĩ, handũ agwetaga ndaigua gwathio mokwerwo raini river kiuta saini by q ngamenya nĩguo ona nĩ thiomi ici tũraigua cia rikiki na kĩrĩa river conta na no kũrathiĩ gũkĩgĩa na rithia na kũrinia. You know, na he andũ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu augaga atĩ ũhoro wa gĩcicio kĩa roho gĩkĩũra. You know, that's very deep spirituality. Na akĩina rwĩmbo rũu he kanjũ ekĩrĩte tandũ aya metagwo diviner. Nĩ mũmũhoi. Niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, he level eho George Wanjaro arĩ spiritually, nĩgetha ũhote kuga maũndũ macio rĩ, rĩu we ndũngĩhota kũina maũndũ macio angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio. Ona he ũndũ he raini arĩ spiritually, you know, that is my own deduction, I could be wrong. No ndĩreciria ũguo ũhoro wa gĩcicio kĩa roho, what is that? Rĩu we no ũheane ũhoro wa gĩcicio kĩa roho, ũngĩheana ũĩ atĩ ũngĩuga ũhoro wa raini river kiuta. Rĩu rwĩmbo rũu ndarũhũthagĩra mũno gũ promote kĩrĩa gĩakwa. Ndatinagia tũ part twa rwĩmbo tũrĩa funny. Kau nĩ kamwe ndekĩrĩte thĩinĩ wa gũgathĩrĩria show yakwa ya Inoro Countdown. Gacoka ngekĩra gangĩ, Njaruveta saini ya Jarana sweet podi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩ tiranyita tikiria perere pepe mayaya harusi yetu na yekeke imevunjika nyako maruguye. Rĩu maũndũ macio rĩu ndoyaga maũndũ macio ithuĩ yako ndari mũthenya mwana wa creative nga craft kaũndũ kega mũno. It's a beat tũraigua rwĩmbo rũu rũnoka. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, Inoro Countdown na Zulu Ciongo. Unaona already nĩ rwĩmbo no drama ũrĩa rũrauga. Rĩu aini nĩ makinyaga handũ Patimo na Mbũrũ akĩina Njaruveta, Gigia wa Esther gakinya handũ ũkaigua ta akinya handũ spiritually nĩ ambatĩra nĩ anjia gũthioma tondũ ũngĩkiuga nĩkĩ he rwĩmbo rũu aigaga atĩ pemberecera nyengece tatani mukatito sagarara rĩu marũmbo kĩũndũ kĩu rĩ wamũria atĩrĩrĩ gũpemberecera nĩ kuga atĩa? Pemberecera onake ndangĩhota gũtarĩria. Koguo spiritually he ũndũ George Wanjaro arĩ naguo ithuĩ tũtangĩhota gũtarĩria. Niĩ ndingĩhota, no ũngĩrora rwĩmbo rũu ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa aragweta na ũrĩa ehumbĩte hĩndĩ ĩyo, I think he ũndũ. That's all I can say. Na wĩ kũu thĩinĩ wa Inoro nĩkuo gũtuĩka producer? Ndĩ kũu kwa Inoro rĩ, ndambĩrĩria ndĩ mwena wa creative, ndacoka ndatuĩka mũmemerekia. Then ithuĩ rĩu ũrĩa tũĩ producer rĩ, producer nĩ rĩu hena show, kenjuge hena show ĩtagwo ĩno rĩu ya mĩaraho. Hena presenter no nĩ arabatara content ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Nĩ arabatara content ya o mũthenya. Rĩu nĩ arabatara rĩu Monday rĩngĩ nĩ arehaga ndagĩtarĩ. Tuesday nĩ arehaga a business entrepreneur. Wednesday nĩ arehaga he ũrĩa programming ĩkoragwo ĩthondeketwo. Ndangĩhota kũrana round agĩethaga andũ acio othe. So producer aingĩraga agoka atĩ rĩu kũmwethera guest
ugathi ukaria na ndagitari wa maitho ndio ngi ukaria na ndagitari wa magego ndio ngi ukaria na gynecologist agoka thiini wa show mukavanga ati ni muramenya ndagitari agoka hindi fulani waikara ukiririkanagia ndagitari ati ni uramenya Tuesday niguo twina haya ukamwethera mundu ucio wa business akamurehe na riu ni mukorwo muikarite thi mukavanga show iyo ni riu witagwo produce show unaona ni toria ta riu mungiuka riu muri twambe tuikare thi na inyui tumenye uria tukuvanga show ino nigetha ciurire kunjuria ri tutikari tuhanire tuikare ota mumemerekia na muini uria tondu he kiuria ungijuria haha ndage gucokia unaona so nigetha show ikorwo na ira flow seamlessly ni mwage no ukorwo na some level of preparation iyo ni riu twetaga go produce a show producer Inoro na kuo uguikara miaka igana ndaikarire miaka 13 years ndaikarire miaka 13 na hari miaka ya 13 ri miaka 8 ndari murugamiri wa station iyo head of radio niguo position iyo yetagwo head of radio Inoro FM gutuika head of radio tondu wa Gathoni wa Mucomba uria wari head of radio kwehera agathi gwika maundu mangi na ugituika riu nini gukorwo no igwo nini atigagira maundu maingi hindi ria githii kugo ndari tari deputy wake eherari gutuika nini kunyitirira na gugituka gicoka gigituika head of that station gikara hau miaka kindu 8 na wita head wa ni Inoro ni challenges giko wa semaniria nacio ni challenge ira jugaga mohoro-ini mo memerekia na ki macio matiaheaga challenge challenge ira ni igio ndacemanagia nayo ri ni gukorwo ni undu wa gwitikio muno as a station gwitikio ni andu ni ndronaga station iyo tari a police station yahanaga tari borithi mutumia agiahurwo ni muthuri wake handu hambe atengere thibitari kana borithi oka kwa Inoro ku report kesi mutumia atumia eri makiroira mundu rume umwe ri umwagite muona vanga agiuka tengerete kwa Inoro aikorwo wa bui wa githongo akiuga riu wa bui nie rendo horo utangathwo uyu cio urandemire nenda kundunya muthuri na ni muteme na wabui yako ikugira show yake thaa 4 akorire mutumia uroira thakame guoko na uthio akimurakara gate na kinjira riu ri hena scenario haha na ndio marenda guka radio-ini ngimura riu ha ino tikisi ya radio uyu mundu ni atwarwo thibitari ambe ahone amutwarire Nairobi Women's haria Kilimani moima hau ngimura muthie Kilimani police P3 muoe kuma hau maundu mau mangi no mwari ona ndekire show muthenya ucio atithia kihangira andu acio ni wakoraga gate ni hena mutumia mutunye mugunda mutumia wa ndigwo mutunye mugunda kuria ahikite muthuri we akua arenda wakiri ni muiguaga Paul Muite ni okaga guku nyonania nake ni Joey Gibson kama ukuria ni wakiri utetagira andu nyonania nake cases cia muthemba ucio medical appeal cases hidria wale mundu gwika maundu macio tondu ndungihota gwika maundu mothe ri wakomaga wi mundu uritwo ni hinya muno na ngoro yaku ikainama iyo niyo challenge ira ndonaga nene muno tondu ndungitura ningi wikaga appeal throughout na programming ni rabatara maundu mangi ungiremwo ni gwika maundu macio na cases imwe ni ciakoragwo ci very desperate andu acio matire na mbia uimite kundu very poor na ni waremwo ni gwika tondu mwina ingi nyingi mureka ona uhoro ucio wa guthura mugwikeri kuna ni riku mugutiga ni wekiraga ngoro yako kihakinene muno ndakomaga ndi mundu murituhere muno ni ngoro ngarigwo atiriri riu tondu mwihoko wa mundu ucio rari haha ri egwika atia na ni arahocetie mwihoko hari ni ati ndoka guku ni eguteithika ahothirwo ni andu ndathiaga ndakorwo ndina stress njuru muno iyo niyo challenge ira ndonaga nene muno makiri hau wagweta uhoro wa ku decide no muguteithia ni criteria riku mahuthagira niguo mucagure mundu uri uguteithio thini wa Inoro ni first come first served uria woka mbereri niwe twaroraga ati niwe tuguteithia no singikorwo riu ni magiokanira hamwe ri ni mwaroraga on merit tariu aikorwo
Ketuge he mundu urenda 100,000 na he mundu ungi urenda 800,000. Sometime no aroraga ukarora he kindu gietagwo proforma ni mokaga na proforma cia thibitari ukona mundu uyu ni ageretie ni arihite mukarora mukona mundu uyu 800,000 kuona ni uhoro wina hinya ni mugwitia andu no riu mundu wa 100,000 ri in as much as matiriri mundu ni aroraga ukona atiriri maybe no wite mucemanio harambe kwanyu kana kanitha-ini kana no cioneke raithi no 800 ni ukuvatara awaida audience ihote go fundraiser. That was one uria woka mbere na merit ya case kuringana uria kuhana ndiruta wira ucio ndi wika ndo ikaraga thi na andu area tatu uguo tuka evaluate on a need by need cases imukarora mukauga riu uyu reke tu apirire uyu kaingi ni tui handu hena mbia kana mundu agiteithio ni gukoragwo na uhoro wa andu gukonwo wanekora in such a situation maita maingi no gugweta instance imwe ni kuri andu meweji no kuri ni kungumia na njira muthemba muna tariu kaingi hinda mundu emurwaru ndahotaga guthie we mwene gwi presentera case yake atumaga mundu na mundu uria riu uramenyeka muno uyu horo wa naku Nairobi no otumagwo ngwathiaga gwakorwo ati tariu we ni wogutumwo niwe uikaine mwaragia na Zulu ni waine na aini ni waine na memerekia ugatumwo woka ni wokurehe rugano ruu proforma icio ni woguka nacio rugano ruu ni worui tondu wa itura riu woka ri bia ciikagio ku thiini wa iria twa fundraise ciikagio ku nitwaheanaga account number iria ungikia mbeca na thimu ni ciakoretwo cioka nitwaheanaga M-Pesa number riu ria wekaga nondu wina weji no kurire account number ukuheana the genuine account number ya mundu ucio ra fundraise ru no nayo M-Pesa number wathiaga ukandikithia karaini gaku aria matoe no we urakamenya oko gatuhe kau tangathai namba eno tondu andu aingi marutaga mbeca kuhetukira M-Pesa mundu waigana awikiria meri awikiria wangiria awikiria namba-ini iyo iria aria matoe tondu riu matingirora mauge ati ni yaku tondu matikimiui hindo gutiari true caller riu mbeca nyingi iroka kuri we tondu andu mararehe kuringana na thimu ikuhetukira thimu iria cirathi account-ini ni nini aria ni macoka makanyitwo ni uhoro ucio ni maraiguire namba iraheanwo hau na ti yao magoka makangora ni turakarite muno niki namba iyo muraheana ri ni yao na ti itu tukauga namba ino ni ndaheirwo ni ule mwatumire wandua okira kinjira namba ino ri ni yanyu na riu tondu niwe mwagitumite ri kugika ati niyo twatangathi ihi namba iyo timiui miherie riu na hindi ro thiku ni ithiangite ona mbeca ni irutitwo nyingi na wandua akaria ndirauga no ngerekano andu acio ni makoragwo andu a muthemba ucio aweji no kuri ara take advantage ya murwaru uravatara ku fundraise ro athie India agekirwo higo akaria mbeca icio riu by the time urera andu turacenjirie na bari ona andu ni manogire uguo na hatiri kindu gikuoneka riu undu ucio ukaigua we ni urageretie no ni hoka njira ingi itari njega. So those things used to happen dana korwo ni mundu riu ona aini tonekwo maundu moru muno mundu oine na amemerekia agoka koiga atiriri rwimbo rwaku nigetha ruhurwo kuria ni kurutagwo mbia akauga Zuru aneagwo 100,000 nigetha kuhuria rwimbo nigetha rwimbo rwaku rugoka na bemwe countdown ini Zuru aneagwo mbeca 100,000 no jarie haha on record mundu danetia mbia nigetha ahure rwimbo rwake come out kwina social media ukauge kira ndagwitirie ni ndiendetia no ni ndaigirirwo kigenyo kiari kiuru muno na nginyitithia mundu ucio mundu akoiga ati nigetha uhure rwimbo ati hebia neago kira ndamenyire no ucio wauga uguo ndamwetereire handu oka gwika show na ngita borithi cia Kilimani undu ucio onake ni oi ngiuga ni uyu munyite agikirwo vengu muini ucio nake warutete mbeca icio mutumia agioka akiuga ndakunengerire mbeca ukijirwa atwarira Zuru ni uyu so akinyitwo na aki apologize na njira nene muno na show iriekaga gimenina tondu ni mundu wa maheni
nĩ mũndũ mũtunyani, that kind of corruption niĩ ndingĩtĩkĩra under my watch. So those things ciagĩkoragwo kuo, na ũndũ ũcio ũgagũcokia thĩ mũno, ũkaigua atĩ nĩ ũrageria wewe harĩa ũngĩhota gũteithĩrĩria, no kwĩna andũ angĩ mena other ideas cia gũthũkĩria. Tiga kũrehe countdown thĩinĩ wa Inooro, nĩ gĩbindi kĩrĩkũ kĩngĩ wakorirwo ũgĩũka nakĩo? Tiga countdown rĩ, nĩ ndakoragwo andũ arĩa metagwo relief presenter. Mũmemerekia nĩ athiaga rũtha, na tondũ show ici nĩ ndĩcithiranĩtie ciothe rĩ, nĩ ndatigagĩrwo show. Rĩngĩ ũkona rĩngĩ mũndũ ta Mũgĩkũnjũ nĩ athiĩ ngeka show ĩyo, ũkona arĩa mekaga show cia hwainĩ nĩ mathiĩ ngeka. No ndekaga show ĩngĩ ndarehaga Mike Mũrĩmi ũyũ wahũraga gita, twamĩtaga Wacĩ. Wacĩ nĩ kiugo. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa creative, nĩ ndokaga na ciugo cia show, ciugo nyingĩ iria ihũthĩkaga ona thaa ici kwa Inooro, nĩ ndokĩte nacio. Nĩ ndarĩ wa mbere kũhũthĩra kiugo kũmuramura magathĩti. Nĩ ndokĩte na kiugo kĩu. Kiugo Wacĩ rĩ, ndakĩrutĩte thĩinĩ wa thimo ya Gĩkũyũ. Ũtoĩ Wacĩ nĩ oĩ Karirũ, ũngĩrigwo nĩ ũũ no ũmenye ũyũ ũngĩ. Angĩkorwo ndũĩ kũina no ũmenye kũ-act, angĩkorwo ndũĩ kwaria no ũmenye kwandĩka. Ũtoĩ Wacĩ nĩ oĩ Karirũ. Rĩu ndarehaga kĩbindi twakorwo na Mike Mũrĩmi tũkĩhũra ngita. Rĩu PM hĩndĩ ĩrĩa yacokire kuma gwa Kameme yũka kwa Inooro, agĩkorwo nĩ ũreka show ĩyo. Ngĩũka na ciugo ingĩ nyingĩ. He kĩbindi gĩetagwo Kena Ndũkoe. Ĩyo no thimo ya Gĩkũyũ, kana is a wise saying. He kiugo kĩngĩ gĩetagwo kũrĩ ũndũ na hĩ. Ndarutire rwĩmbo-inĩ rwa Queen Jane, no thimo ya Gĩkũyũ. Kwerirwo kũrĩ ũndũ na hĩ, ũkauma na kaũndũ. Ũngĩkenda gwetha ciugo cia show, ndũkana struggle mũno. You cannot reinvent the wheel. Etha thimo cia Gĩkũyũ, na kwĩ ibuku rĩtagwo 1000 Kikuyu Proverbs. Ũngĩkanina 1000 rĩ, nĩũkuma na kaũndũ. You just tweak it o hanini, just to fit ũrĩa ũrenda gwĩka atĩa. Koguo nĩ ndekaga show icio. No ona ndikwa kũrĩa kwa Kameme rĩ, he show twakaga na kanda, show ya Gĩthweri yetagwo Tibwirika. Nĩ njaragia Gĩthweri wega. Nĩ njaragia Gĩthweri wega. Na ndekaga show ĩyo twĩna kanda yetagwo Njũru Ngano, show ya Gĩthweri na kũu. So I have experimented with virtually all shows. Nĩ ndakoragwo ndĩ relief presenter wa kũiyũria ithenya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ atarĩ kuo. Nĩ gwakinyaga handũ nĩ ũgũkaga wĩra no he kĩũndũ gĩa kũnyita, because we are human. Nĩ wanyitwo traffic offense wĩ borithi, show ndĩgĩgĩtĩra no kaingĩra ũkagũtha. He handũ nyonire kaingĩ wendete kwĩita mwarimũ. Wanathomithia kana? Ndanatuĩka mũrutani thĩinĩ wa high school igĩrĩ. Ĩmwe ĩna gũkũ Nyĩrĩ ĩtagwo Ithe Kahuno Secondary. Arutwo akwa nĩ manjũĩ. Angĩkorwo nĩ mũrerorera, ũũ nĩ mwarimũ wanyu Mr. Zulu. Ndathiĩte kũndũ mũkawa wĩtagwo Sahara West. Nĩ mũĩ Sahara West. Niĩ horerete ũguo ndetia order yakwa rĩ, ũrĩa wandeheire rĩ, okire agĩthekaga kanda, kĩũka gĩthekaga. Ngĩona nĩ irenyihia kaũndũ ka mũthemba, na gatĩo ka mũthemba, ũkona this is not an ordinary customer and waiter relationship. Agĩnjĩra, Mr. Zulu, hi, Mr. Zulu, you used to be nĩ mũrutwo wakwa, athiĩ agĩthomera maũndũ macio, agĩtuĩka rĩu arutaga wĩra mũkawa ũcio. So nĩ ndĩrĩmanagia nao. Ũguo ĩyo ĩngĩ nĩ cukuru wa airĩtu wĩtagwo Navigators Academy wĩ kũrĩa Naivasha Net, handũ wĩtagwo Umoja. Airĩtu arĩa ndathomithirie hau angĩ nĩ andũ anene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na angĩ magĩkĩhika na mena twana. Rĩu niĩ ndĩ guka wa twana tũu, tondũ rĩu ndikĩrĩ ithe wa ciana iria ndathomithagia, ciana ciao cingĩnjĩta guka. So I've been a teacher and I love the spirit of the teacher. I love the spirit of the teacher. Mwarimũ, mũrutani na mũciari nĩ andũ arĩa matarĩ ũiru na progress ya andũ arĩa angĩ. Mũciari waku no akũiguĩre ũiru ũngĩkorwo ũgĩtherema.
ona murutani ahana uguo ndari uiru ni ndakuona andu aria akuritie ni matherema na ni mathie na ndakoragwo no ndu ati njetereire ngateithio ni ng'ania murutani ndakoragwo no horo ucio so I have that undu ucio I have been a teacher na ndijugaga nginya thaa ici once you become a mentor of other people you are a teacher basically ni umakinyukithagia no kamaruta maundu ni ngwiciria mahinda maria tuikaranitie na inyui haha undu ucio wa urutani ni umirite thiini wa interaction itu yes ni mekaga sure haria hothe ndirathii ngiheanaga uhoro he kiugo ndatigira mundu athagumagie Zuru akiuma redio-inĩ rĩ agucoka thĩ ndoima redio-inĩ ya Inooro he ga period keho andu matamenyire kuria ndathii tondu rĩngĩ makĩmenyete kũnjigua ngĩaria kũu na ndiragwetwo kũu nĩ ndoimire radio station ya Inooro ngĩthiĩ thĩinĩ wa department ĩngĩ ya events thĩinĩ wa Royal Media for about a year kuma 2015 nginya 2016 during that period I was in charge of the whole of Royal Media events iria ciekagwo Ramogi night Mulembe night Inooro night maundu maria mothe mekagwo carnival ni ndatabanagia maundu macio events iria ciothe ciekagwo ni Citizen TV na radio ni hamwe na andu angi ni twarehire muini uretwo Alain mumui guku Kenya for the first time na tugikorwo na dance yari nene muno kuria City Cabanas na Alain agicoka agituikania guka Kenya maita maingi ithui twina andu angi tondu ndirikirwa thiini wa events ni twarehire Morgan Heritage thiini wa bururi uyu okay na hururu bururi nene muno kuria KICC ni hamwe na andu angi ni twarehire gikundi gitagwo Sinach na aini angi twaruta angi na guku Nigeria who are able to do concerts nene thiini wa andu maroka Royal Media muini atwaguka heka ndetagwo Matonya TZ nona ukarehe muini ucio guku na geka show kuguo ndari thiini wa that space ndacerire bururi uyu muno wa gukorwo ati Vuka FM ni guthi kuria Vihiga gwika event Ramogi ni guthi Kisumu gwika event Mulembe Bahari FM ni guthi kuria Lamu Malindi we did those events muno makiria so I was in that space kwa ihinda ria mwaka umwe gicoka exit Inooro ri gioka Jua Kali sector niguo ukihurana na muturire na kigeria maundu maingi muno kageria broker wa maundu kageria even to do marketing cia maundu mage makaguingirana mage makaingirana na ndikire oko kuma hindi yo ni nduikite there was a time niguo ni ndi roho wa urutani umigwa college etagwo Deacan College I was a principal of Deacan College Githurai campus yes na giruta wira kuu ndoimire hindi ya corona ni ndahingire college iyo corona yoka ni ndonagia andu uria mask yekagirwo uria andu methambaga moko uria andu social distance na horo wa ngeithi uria andu magithanagia na maguru we did all that students akwa ni manjui na ndigirutite wira wa muthemba ucio so I've done a lot riu nginya haha ndigikinyite riu ndi thiini wa this digital space ni ndina Facebook page etagwo Zulu Thiongo kuri ni kuo ngoragwo ngika maundu I do kindu gitagwo marketing online marketing kugathiriria products yaku thiini wa that space ya social media gawikirira adverts uguo niguo njikaga riu currently hoko ndira taku hindi ndakuonete siasa-ini ni ndageretie siasa ndarugamite MP wa Juja in 2021 ni kwari na by election he mubunge witagwo Wakape akihuruka na ahuruka ndaiguire ni ngwenda kuingira thiini wa siasa ni ndimwiraga atiriri na muthikiririe undu uyu wa gukorwo ati kuri andu metagwo politician ti wa andu acio angi ti andu mena kuu andu mahana undu fulani ni undu witu ona no utuike mubunge no utuike MCA no utuike woman rep wiingirie thiini wa undu ucio offer yourself
offer your candidature, you never know. Yeah, you never know. No, rĩngĩ ona hatirĩ ũndũ ũrabataranagia o wĩyumĩrie tu, because some of the through electorate ya Kenya rĩ is such that no mende mũndũ nĩ ũndũ wa kũmena mũndũ ũrĩa ũngĩ, no ũthurwo tondũ matirenda ũrĩa. No nyita tiwe mendete no nĩ ũrĩa mamenete no thurwo. So when you offer yourself for that position no ũthurwo, but nĩ ndarĩ na maono mega igũrũ rĩa andũ a Juja na nĩ ndĩamecirĩtie meciria mega na nĩkĩo ndeingĩrire thĩinĩ wa that space. Ndiagĩthurirwo, but I really thank everyone ũrĩa wonanirie interest atĩ no nyingĩre thĩinĩ wa space ĩyo ya siasa. Yes. No gũthiĩ na mbere na siasa kana nĩngũmũrĩte ndiandiku ikũgio mũtĩ, ndaikirie mũtĩ ngĩona ndiyo nĩ ndiku mũno, ndikwenda ũhoro ũcio, ndikwenda ũhoro ũcio rĩngĩ. It is then he maũndũ marĩa mũndũ akoragwo etĩkĩtie atĩ nĩ wĩtĩkĩte ũndũ wĩtagwo level playing ground, atĩ ithuĩ tũgĩthaka mũbira twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthakĩra kĩharo ta gĩkĩ, no ũrĩa gũkũ kwĩ level. No gũtingĩkorwo atĩ he kĩharo gĩikarĩte ũũ, we ũrenda nyingĩrie na gũkũ kwambatĩte na we ũingĩrie na gũkũ gũikũrũkĩrĩire, gũtingĩthiĩ ũguo. We nĩ gũkorwo wĩna comparative advantage. Nĩ gũthiaga ũguo maũndũ ma siasa, nĩ gũkoragwo na a lot of ũkora, na niĩ maũndũ macio ma mũthemba ũcio ndingĩhota, no nyende njanjwo in a level playing ground. Nona no ti atĩ tondũ ndinahota gũkorwo ndĩna agent akũigana in every polling station atĩ rĩu we no ũke woe votes ciakwa ũingĩrie thĩinĩ wa ithandũkũ rĩaku, tondũ ndinahota kũrorerwo ũrĩa kwagĩrĩire, because I don't have that kind of financial muscle. Na maũndũ mangĩ mahũthĩkaga maingĩ mũno thĩinĩ wa siasa niĩ itangĩenda kwĩingĩria thĩinĩ wamo ndonire. Nĩ ndiandiku ndingĩhotana nayo, reke thakĩre haha kĩrĩa ũrĩa ingĩhota, the kind of help I would like ingĩhota ku offer even without being elected. Nĩ ndĩ mũthomi mũno wa mabuku, nĩ thomaga ibuku rĩtagwo The Leader Without a Title. You can be a leader na ndwĩtagwo MP, you can be a leader na ndwĩtagwo woman rep, you can be a leader ũtegwĩtwo MCA, na uhote kuhudhira ushawishi ulio nao katika ile nafasi ambayo uko nayo kuleta sera na miswada na maundu magi meko igwikana. Ona even this space itago Zulu Thiongo no hote kwandika undu no ndu ucio ugie na traction ukinyira andu aingi even more than an MP would. Tugiuka kurikiriria no nyende kumenya kwa ihinda riri na in the next coming years niki uhaririirie ma fans aku? Kwina undu uroka all that experience dinayo ri all the experience dinayo he handu mukumiona ndikwenda kuga mukumiona njira iriku no he handu mukumiona rugendo rwakwa the journey ya kuma kuria mucii guko guo he handu ikudocument wega na ni muhote kumenya uhoro ucio na njira ndikiru ona ni mukamenya kuria ritwa taria kwa ria umire ni mukamenya maundu mangi mutoi majigi na maundu mangi ndaneka tondu inyu mwanyambiriria o haha uhoro wa umemerekia he maundu mangi ndaneka maingi muno. So that is one, so you can wait for that. Na uhoro ndu gwikara muno utonekete undu ucio ungi wa keri ni undu wa space ino tuhetwo ya digital hari ona project ndi nayo iroka o ica ikuhi ati no tugie na handu tungicemanagia na tukagia na ndereti cia muthemba uyu in a very controlled environment na tuhote gukinyira andu angi aingi. So those are two projects ndĩrenda gwika kamwira mwaka uyu uthirite na ni nyambiriirie, so I can see the progress na no ndimwire just keep it here nigetha muhote kumenya the next move ya Zulu Thiongo. Twanacerera aini ana hau gabere na andu angi aingi ni makugwetaga wana mamenta wanahura nyimbo ta kumarihia wiguaga atia riria ukuigua mundu akiuga kaundu positive gaku? Ni ngenaga muno, it is very fulfilling. Gutiri gikeno kihana kiu ati utari ho andu ni mararia maundu maku mega ngumo njega ikirite mbia ati andu no maikare mauge kwari na mundu wetagwo Zulu ni atuteithagia muno na nona
undu ucio ni ndi witiagira muno na ngonia andu angi guikara na njira ya muthemba ucio. Imagine korwo relationship itu na aini acio yakoragwo ya mbia ati andi ha mbeca cigana nigetha ndimuhure rwimbo ingiaga kuhura rwimbo kuringana na mbia iria andihite tucemanie ndigua ndina thiri ingiuma session teyo na ndiamuhurire nyimbo worth mbia iria ndihire ni ndigua ndina thiri. You carry a baggage ya burden ya debt ukaigua ta wohereirwo gicuma hake andikitwo debt ono githii ndurahota, even you have no face, but it prides me kumenya ati ni twateithania na ini acio na njira iyo even without a monetary kind of engagement. Na ni ngenaga muno ndona progress ira mamekite. I really cherish, ni njigua ndi mukenu muno makiria. Na kuri andu acio wanateithia uri wakorwo na expectation ati tondu ni ndaguteithia mundu ucio acoke makinya na thutha ukiuge ni thengi he undu ngumuruta ndi murutani ndukaneke undu especially agikorwo wina uhoti wa gwika undu ucio na uhetwo mweke ucio na kuri ukoragwo ni urihagwo mucara ati uhurire muini wina expectation ni ati ni agaguteithia thutha-ini, you will be a very disappointed person. Tondu aingi mundu akira undu ucio ni ariganagirwo na taru ungiuka umite gicagi wi muhunyuku muno ukinye guku nguhe mweke wa guthie ku actualize handu witikirwo na uthi na mbere ukonaga the end result ati riu ni ndagacirie ndi mwemerekia kiria no ni ukariganirwo ni Zulu Thiongo wa kuheire darasa iyo ukire na ndiri na thina no horo ucio tondu wira wakwa ni ndarutire mundu ucio ugaga ni ona ni talent yakwa ni Ngai akigira ndu-ini ucio Ngai ahuthagira andu koguo I have no problem. Did I expect ati he mundu goka ndateithirio goka kundeithia na ni njiraga andu nduka expect tondu no ukorwo very disappointed andu aingi ni mariganagirwo weruta wira you know like tari Ngai urarutira tari Ngai urarutira ruto guo that's all I would say. Tukiwa ni kurikia no we mashabiki maku namba yakwa ya thimu ni 0722 792 064 nigucokera 0722 792 064 he andu angi mendete iyo engi ni 0754 891 0754 898181 iyo engi ni 0754 898181 thini wa Facebook jitagwo Zulu Thiongo na kuu kungi guothe TikTok jitagwo Zulu Thiongo ona Instagram Zulu Thiongo ona YouTube Zulu Thiongo TV. Muroreri ngwihoka nawe no akorwo ikenera rugano rwitũ muthenya wa umuthi na mugeni witũ uria oikenye ta Zulu Thiongo. Kids ngwihoka ni mathoma maundu maingi megie media na ngirikiriria no nyende kumenya twi thini wa technology na maundu ni marathi na ihenya muno ni urona ta ha gukinya handu mainstream yeherere gutigwo na platform cingi aca ndi kweherera he kindu mainstream yamenyire that the only constant thing in life is change. Change is constant, no mwaka maundu ugaruruku ugokaga so they were able to adapt na ihenya ugirora Citizen Royal Media Services ni mokire na kindu gitagwo Citizen Digital. Is a platform ya digital o maundu maya mwikaga ri ni mamekaga riu ku kana so ni mamenyaga ni metikitio muno they are a credible source of information ati taruwe ugigweta kaundu gatingigia na kiria muno no moka andu mambe mathima verify thini wa station icio mainstream ugirora Nation ni mari a digital platform ugirora Standard ni mari koguo ni maingirire thini wa undu ucio na ni magite na a lot of followers ku tondu andu aingi ma consumaga news thimu-ini koguo wi ngari ni no hote kuingira Citizen Digital no rore maundu macio he kindu kingi metaga Mwananchi News makaheana Mwananchi reporting kuma kule mashinani tu story turia tutakinyaga thini wa mainstream tukaheana ku even some other hilarious stories
na kindu kigitagwo behind the scenes stories koguo ni maingirire thiini wa undu ucio koguo it is there to stay ndagika icio maheanaga mohoro ma mainstream ri ni macoka magakotwara thiini wa digital ciao nigetha murumirire more information koguo undu ucio wikuo koguo na inyuĩ muri okuo na no muraruta wira mwega because of embracing technology na uria thi irathie ona inyuĩ muguthi muivuvite to other things tondu technology no iragithie iki advanceaga kiugo gĩaku kĩa mũico ũngĩra mwĩroreri na mũmemerekia ũngĩmwĩra mwĩroreri wakwa no ngwĩre nĩ wega mũno ũguo ũreka kũgacĩrithia to add value to what you are doing. Ku add value nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩa na mũtugo wa kwendaga kũmenya maũndũ mangĩ maingĩ, to learn new information, to get new knowledge. Ũgaikaranagia na andũ mena ũgĩ ũrĩa ũtarĩ naguo mũkanorana. Iron sharpens iron. Get into the habit of reading books. Niĩ ndĩ mũthomi wa mabuku na nĩ nyendete mabuku marĩa metagwo self help books, matumaga mũndũ agĩe na mwĩcirĩrie mwerũ. Ni no nyende kũmũrecommendera mabuku ta matatũ. Ibuku rĩmwe rĩtagwo The Monk Who Sold His Ferrari. Ibuku rĩu mũngĩthoma rĩandĩkĩtwo nĩ Robin Sharma. Nĩ ibuku rĩa goro mũno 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 mũno. Nĩ rĩgũkũhe a lot of insights. Arĩa maingĩraga thĩinĩ wa businesses no nyende ũthome ibuku rĩtagwo Rich Dad Poor Dad. Rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Robert Kiyosaki. Rich Dad Poor Dad. Na no andĩkĩte ibuku rĩngĩ rĩtagwo The Cash Flow Quadrant. Ũngĩthoma mabuku macio nĩ mabuku mena a lot of insights. No nyende ũthome ibuku rĩngĩ rĩtagwo The Leader Without a Title. Ũngĩthoma mabuku macio he ũndũ makũhingũraga na njĩra ya mũthemba, ũkamenya atĩ nĩ kũrĩ ũgĩ ũngĩ o tiga ũyũ tũkoragwo naguo. Get into the habit ya gũthomaga kĩndũ kĩrakũnora meciria, na andũ arĩa kaingĩ mathomaga matikũraga. You know, nikio wonaga arimũ arĩa mamũthomithagia ũcemanagia nake wakora ahana ũrĩa ahanaga no mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ. Koguo keep your mind fresh. He kĩndũ Japanese metaga Kaizen. Kaizen is a Japanese philosophy. Itagwo continuous improvement. Ati nĩ wikaraga ũkĩgacĩrithagia even the knowledge that you have. I read a lot na nĩ tũikaragia na andũ tũkũhota kũnorana makahe ũgĩ ũrĩa menaguo. Otherwise, how would you know information njerũ angĩkorwo ũmenyerete o ũndũ ũmwe? Get into the habit of reading books and information ĩrĩa ĩngĩhota gũkũbuild na ona inyuĩ gacĩrithia ũguo mũreka. Angĩkorwo hena gĩthomo mũngĩthoma, a short course kana a course ĩngĩhota improve your journalistic skills, go for it, and I wish you all the best. And see you at the top. Thank you. Yes. Twakena muno ni gukorwo ugiitikira kwaranĩria na ithuĩ. Kanya gaka nĩ kaingĩ tikoneki na ti andũ othe metikagira, na koguo nĩ twakena muno na Ngai akũrathime. Amen. Na personally kahinda kau twa interact nawe ndauma na gĩthomo ta kĩa mĩaka, koguo nĩ ndakena muno. Nĩ wega kũgweta I'm also well grounded in the Lord. Nĩ ndĩ mũhonoku, Jesu Kristo nĩ mwathani. Nĩ thiaga ngĩmumbũraga hĩndĩ ciothe na ngatũma andũ angĩ mamũmenye, tondũ kuma hĩndĩ ndamũmenyire my life turned around. Rĩu nyonaga maũndũ na njĩra ĩyo na ndĩmwĩtĩkia mũno atĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ ateithagia andũ. No arute mũndũ rũkũngũ-inĩ na mwambararie. We ũngĩkorwo ũkĩhetũkĩra ihinda iritũ, there is a God of another chance. Ngai nĩ arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ akamũrivariva na akamũtua kĩũmbe kĩerũ. There are very many testimonies of what God has done. Na onawe no akũgarũrĩre mũtũrĩre. Believe in Jesus Christ and accept him as your personal savior. Wone mũtũrĩre waku ũkĩgarũrũka. Amen. Mũroreri ikũruta kana kuongerera ũndũ wothe niĩ ngũhingĩra hau. Nĩ ndagĩtwo wandũ wa mwanji. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Hangĩkorwo nĩ rita rĩaku gũkorwo ũkĩtwĩrorera, no ngũhoe mũno na gĩtĩo ũkorwo ũkĩhitha subscribe button. Ũngĩkorwo na any comment kana kĩũria no ũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section. Tonane rĩngĩ. Bye bye.